Thutha wa makaya ma aikari a itũra rĩa Thũita Komothai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa njama cia thũgũrĩ ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango, rĩu maitho merekereirio kũrĩ igoti thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe kũnyitwo. Rita 20 cia chang'aa na bangi kiro 1.5 nĩcio mwĩkũĩrwo anyitĩtwo nacio, gũkũ mũteithĩrĩria wake ũrĩa ũmũkuagĩra indo ici na nduthi agĩikio ngono, gũkĩrĩkana akoretwo agĩcigĩra kuma kaunti ingĩ na kwenderia ahũthĩri gĩcigo-inĩ gĩa Komothai. Itua rĩa igoti rĩa Gĩthũngũri macira-inĩ ma mwĩkũĩrwo ũyũ rĩkoretwo rĩgĩkĩrĩrwo nganja, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũmbunge Gabriel Kago wa Rĩndia kũrĩmenereria. Na kũrĩa Kĩbicoi onakuo kwĩna thĩna wa njohi na tũtigũka na ibũi tondũ twĩna watho. Ruth Wacuka akinyirio mbere ya mũcirithania Melanie Ochieng ũrĩa ugire ahingĩrwo nginya mweri wa 2 mwaka ũyũ rĩrĩa akamenya kana nĩekũrekio na mbũndi. Mũcirithania augire mwĩkũĩrwo ũcio ahota kũgerwo ngero nĩ mũingĩ wona arekio nĩ igoti. Wendia, ũnyui na ũhũthĩri wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie na ndawa cia kũrebia gũkũ ũcokereirio nyũmba ĩno ya icirĩro nĩ gũkorwo arĩa manyitagwo na mahĩtia macio na kũrũgamio mbaũ-inĩ maheagwo mbũndi ya igoto ĩrĩa marĩhaga o rĩo na magacokerera thũgũrĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.